Ndabani ni ndenyakagwo na gutire munini mukia. Mbeu njithia ya Kuuma itura ria Kayole tauni-ini ya Murang'a makionjorithia taranda ciao thutha wa gwikora matari mathukuru-ini kuria marekaga kothi citiganite kuumana na murimu wa COVID-19. Uguo ungirora ni ukuona kwina anake very well gifted thutha wa mathukuru ma universities na colleges kuhingwo kuumana na coronavirus. Anake aya magicokanirira na kwambiriria kwonjorithia taranda ciao. Nakio tukirire tukiona no tuthondeke nyamu cia guthakaria guku, yani compound ya nyumba, na hena nginya candle holders, hena nginya nyamu cia thigara citagwo ashtray, na maingi muno ona kwirorera no ona uguo kuhana Murang'a uguo tuthakaritie hane ha thuguma ona nithu tugerete tugathondeka haho. Ici ni imwe cia indo cia ugemu iria makoretwo magithondeka na uthondeki wacio urabatara ubaciriri munene. Niki tungika tuteithie yuna nikio twanyitire anake ya Kuuma thiini Kayole mauga ni kuru no ni kwaria mani Kayole ndionaga uru wayo toguo niko ndereirwo na niko njikaraga rimwe. Witekie kana urege haha mbeu njithia ya mathondekagira indo ciao harari kimamo gia gikona andu gwiteithiria ho no umuthi uyu mahatheretie na magacoka makahanda mahua. Haha hothe hatumagirwo na njira ita njega ha guthugumo ni andu gwikomio na nitwanyitanire tukiuga tungihanda mahua hathakare ta tauni iria ingi uria tuonaga anake na airitu manyitanite na ithe no turute wira muthaka na tuthakarie kaunti itu ya Murang'a tondu ona kanjo maremo ni kuruta wira ithe ni twirutire na tukauga no nginya tugiginyane haria twahota turute wira muthaka na mutheru. Gatagati-ini wao tukona umwe wina kiheo kia mwanya kia ucori wa andu na indo citiganite. Wira ta uyu ri ikio ndi nakio no rumita maingi mbica ciakwa ndikiraga Facebook-ini, Instagram no bodo hau haguthi hakure graffiti ri ndageria no nyende mundu wina uteithio ucio andeithie naguo oke haha ona andu mareka haha toto nie wiki ndi haha makanyita itemi rinene hari guthaitira maria maturigiceirie. Haria tukomereirie mbegu cia mahua passion more than 1000 seedlings turahoya thirikari tuteithiririe na maratathi ma kuhandira matunda macio magikura. Haria hena seedlings ingi bado cikurite cia muti toyo kuona haha wa kiria shade na no tuhoye thirikari tuteithiririe niguo tu conserve environment itu. Ihoya ria anake aya ni kunyitirirwo ni andu a wendi mwega kuona matire na uhoti munene. Thaici ndire na funding ati no hote kuriha mundu tona ithe nikire twina kio muhuko ni gutirutaga taru thaici ndi ona ciringi ona ki ati no hote kugura material ingi ta thimiti waya na rangi tota ati no kurutithania ugu kahora guku makirahira wira wao kuona wira wi moko na nio manyitete ati matingiigiria maundu-ini matari na kiguni na kuona murimu uyu wa COVID-19 nduikaine ugathira ri mbeu njithia ya makionjorithia taranda ciao na njira ya guthondeka indo ta ici cia ugemu o undu umwe na gucora mbica ta ino ya health lasie na ingi nyingi. Wakigwa kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na guthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa no Mbeu Mwangi wa Wokabi.